Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gũthimĩra arĩmi tĩĩri wao na muoroto wa kũmateithia kuongerera magetha mao ma mĩgũnda. Aruti a Nyandarua, especially the farmers, mahote kũhanda indo iria ciagĩrĩire na mahote kũhũthĩra bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ harĩ na bata mũnene mũno wa tĩri gũthimwo, nĩgetha mahote kũmenya nĩ indo irĩkũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhandwo. Ta department, ũhoro wa gũthima tĩri nĩ ũndũ technical na nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ muhimu mũno, na nĩgetha gũkinyĩrĩria ũrĩa gavana atwĩrĩire as andũ a Nyandarua, ũhoro wa kũ make sure mũrĩmi o wothe nĩ amenya status ya tĩri wake, tondũ challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩho nĩ atĩ o mwaka o mwaka arĩmi magĩthiĩ season mathiaga makagũra fertilizer nĩgetha mateithie production, na fertilizer ĩyo to nginya ĩkorwo nĩyo yagĩrĩire. Wagĩrĩru wa thirikari o yothe ũthimagwo na ũrĩa thirikari ĩyo ĩrahota gũkĩria mũtũrĩre wa andũ arĩa maikaraga kũu maratongoria. Kũringana na arũgamĩrĩri wa thirikari ĩno nĩ atĩ mũbango ũyũ ũgũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũthondeki wa bataraitha ya OCP Africa, na gũkinyagia rĩu ithimi 1500 nĩ ciĩkĩtwo. Tũka kũrugũria wĩra ũrĩa gavana ekĩte apartnete na andũ megwĩtwo OCP, nĩgetha mahote gũka gũtũteithia ũhoro wa soil testing, na kuma hau nĩgetha gũkorwo gwĩ spreadwo Nyandarua yothe. Nĩ all together nĩ arĩmi 1500 kaunti ng'ima mekĩtwo, mekĩirwo soil sampling, na twĩna an initial map ya kuonania kaunti itũ ũrĩa ĩhana, ũrorete o wodi o wodi, kana tĩri witũ nĩ wĩna acid kana nĩ kĩĩ gũtarĩ, maũndũ macio mothe. Test iria ciothe tũreka cia gũthima tĩri, tũtirarĩhia mũrĩmi, nĩ kũnyitanĩra tũranyitanĩra na county government of Nyandarua, na nĩkĩo tũracokeria management ya Nyandarua ngatho, twambĩrĩrio nĩ our governor, Mr. Badilisha. Mwandĩki wa kaunti ĩno Kanja wa Mũcina na CC wa ũrĩmi Francis Mĩrĩng'ũ maugĩte muoroto wa mũbango ũyũ nĩ kũhotithia arĩmi kũmenya mũthemba wa bataraitha ĩrĩa mabatiĩ kũhũthĩra, na ũthimi ũyũ wa tĩri ũrĩtabanagio oro mwaka na arĩmi magathomithio ciĩgiĩ kũrũmbũiya gĩkĩro gĩa tĩri. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩrĩkanĩra nĩ gũkũraiswo productivity kana maciarithia ma wĩra ma maciaro, ĩcoke nĩ gũteithia ona gwĩkĩra kuongerera ũrugarĩ mũhuko wa mbeca harĩ aikari itũ a Nyandarua. Soil sampling nĩ ĩgũtũteithia tuone nĩ kũ kũrendekana fertilizer ĩrĩkũ, ũguo nĩ tũkũhota kũ guide nginya at the national level kũ decide fertilizer ya Nyandarua ĩrĩa ĩgũka ĩkorwo ĩhana ta ũũ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.